Ng'aragu no ithiĩte na mbere kũgũmĩra aikari icigo itiganĩte na makĩria mĩena ya Marsabit, Turkana, Isiolo, Baringo o hamwe na Samburu. Icigo-inĩ ici aikari metereire ũteithio o kũrĩa ũngiuma nĩ gũkorwo ona mahiũ marĩa mehokete makĩria gũkua nĩ kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ona gũtuĩka thirikari nene nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyĩria aikari ta ya ũteithio wa mboco, mbembe, maguta o ũndũ ũmwe na maĩ, ũteithio ũyũ ndũiganĩte. Tunaumia sana. Tunaenda kule mta mingi kutafutia nyasi. Maji ilienda mbali kabisa. Watu watatu ama mbili kwa bali nyingine. Mwanadamu kishamaliza na njaa kabisa sana hapa. Watu wanaendelea kula miti mingine inaitwa sokotei. Wanamama sasa na nani ya mtoni hii. Korokorokota hiyo kitu na mambusi wanategemea kitu kama panga. Nikio kĩama kĩa Red Cross gĩikĩtie ihoya kũrĩ a Kenya gũteithĩrĩria gũcanga ciringi bilioni 1 iria cikũhũthĩka gũteithia arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu makĩria. Na sisi kama shirika tunaomba msaada kuwafikia watu katika kaunti 13. Na katika hizo kaunti 13 ndio tukaja na idadi ya watu 340,000. Kwa hiyo ni kuomba tu wa Kenya kusema sisi sote ni wa Kenya. Imwe cia kaunti icio ni Marsabit, Garissa, Isiolo, Mandera, Kilifi, Kwale, Tana River na Lamu. A Kenya no matume mũcango wao kũhĩtũkĩra namba ya paybill nĩyo 1000000 kũrĩa rĩtwa rĩa account arĩ drought. Na tunafikiria zaidi kuwasaidia kihela. Tuweze kuwapa kama fidia ya 5,000 au 6,000 kwa mwezi waweze kujinunulia chakula wenyewe. Mũtaratara ũyũ ũgũkorwo ũkĩhananio na ũrĩa wa Kenyans for Kenya ũrĩa warehire a Kenya hamwe magĩcanga ciringi bilioni 1 iria cia kũhũrana na ng'aragu mwaka wa 2011. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaura.